Atwarithia ngari iria ikuaga athii 7 kuma thitĩnji-inĩ ya Kenyatta Road gũthiĩ taũni ya Gatũndũ rĩu no gũkaya marakaya thutha wa kĩrĩa maugĩte nĩ biacara yao kũhotomio nĩ maabitha a borithi. Matereba maya macakaĩte atĩ kwa mĩeri 3 rĩu makoretwo makĩhorania mbeca makiuga borithi makoretwo makĩmacokorokithia kuma itũra-inĩ rĩa Kĩmũnyũ makĩrĩkana kwaga gwĩtĩkĩrio nĩ watho gũkua athii kuma thitĩnji ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ. Werũ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuma sub county ya Juja tũkue sub county ya Juja na twarora tũkona andũ arĩa maratũgiria tũkue o nĩ maroima sub county ya Gatũndũ magoka sub county ya Juja. Icera-inĩ ritũ barabara-inĩ ĩno tũgekĩra ũira wa mateta mao thutha wa ngari cigana ũna gũcokorokithio nĩ borithi iria hatarĩ nyambo ikoretwo ikĩamba hema hakuhĩ na itũra rĩa Kĩmũnyũ magĩatha matereba gũita athii na kũhũndũka na Kenyatta Road. Ithuĩ kũringana na tũĩ rĩ, watho ũrĩa wĩho wa ngari ici tũthiaga nacio cia 7 seater gũtirĩ handũ yagĩrĩirwo kũgirĩrĩrio gũthiĩ tondũ ĩrakĩgirio gũthiĩ na nginya nduthi nĩ irathiĩ na nĩ harathiĩ tukutuku mararega kũnyita nginya tukutuku icio okorwo matatũ nocio marakĩenda ithiĩ nĩkĩ. Nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na kũhotomia wonjoria wa matereba aya arĩa maugĩte marĩ kĩgerio-inĩ gĩa gũtahwo nĩ mabengi marĩa mamaheire ngombo na kũmahotithia kwĩgwatĩra ngari ici thutha wa gũtwarithia nduthi kwa ihinda iraya. Tũrĩ andũ anini twĩyũkĩrĩirie tũkoya rũni nĩgetha tũhote kũruta wĩra mbeũ ĩno njĩthĩ, no thaa ici tũtikoretwo tũgĩthiĩ tũkahinyĩrĩrĩka tondũ nginya ngari citũ nĩ iratahwo, tũtirahota kũrĩha marũni, tũkauga narĩ tũteithio ithuĩ andũ anini hustler nĩgetha tũhote kwĩyũkĩrĩria. Ngari ici nĩ cia rũni, ngari ĩyo no nginya ũmĩrĩhĩre o mũthenya, okorwo to mũthenya no nginya ũmĩrĩhĩre o mũico. Ngucanio ya matereba na borithi ĩrĩkanĩte kũmatera thĩ arĩa rĩu makoretwo magĩthiĩ na matatũ iria ikuaga andũ 14 thutha wa gũtwarĩrĩrio gũthiĩ magũrũ makinya harĩa borithi irũgamaga. Tũmetio mũno tondũ matũmĩte nginya customer citũ ciage tondũ tũrakinya rĩu no ũitire andũ hau thĩ rĩu magathiĩ magũrũ. Rĩu mũndũ athiĩ Kĩmũnyũ rĩ, wahota kũmũita maita merĩ acoke ahaice ngari yaku, akĩhaica ngari yaku. Rĩu matereba aya marahoya mũtongoria wa bũrũri William Ruto o ũndũ ũmwe na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kũingĩrĩra makiuga no mangĩhota gũtuithania ndũgamano ĩno thutha wa mateta mao kũrega kũiguĩka nĩ wabici itiganĩte. Koguo ũhoro ũkinyĩre mũno Moses Kuria na ũkinyĩre Rigathĩ wa Gachagua na mũno President William Ruto tondũ ithuĩ twĩ hacũra rĩu mokĩte gũtũnina hacũra, ngari ici itingĩcoka mũciĩ tũgwĩka atĩa? Ĩndĩ abitha ũmwe kuma ceceni ya Gatũndũ nĩ areganĩte na atĩ makoretwo makĩagagia matereba aya akiuga nĩ watho makoretwo makiuna gũkĩra mũhaka wa kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ amu ngari ciao irĩ gĩkĩro-inĩ gĩa taxi na ũguo matibatiĩ gũkua kuma thitĩnji ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kenyatta Road gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.